ho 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 ho. Jesone mushale wengai hayai mokori bito. Ashale Tony Maria orathi ne mohigu ne tomotwarira iheo oyo toto ire twetagera wewe ici nä iheo tå rehete reke gå nyitwo geni thä wa safari ya mugambo wa mũrĩmi njeta kĩmiti wa gĩtaũ ũmũthĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gũkũ gwĩtagwo Begi mwena wa Girigiri thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gũkũ gwĩtagwo Begi mwena wa Girigiri nĩkuo tũracera mũthenya ũmũthĩ tũka twaranĩria mũndũ ũgwĩtwo Gathogo twaria ũhoro wĩgiĩ ng'ondu mambura-inĩ maya ma kirithimathi ngakwamba gũkwenderia kirithimathi njega na ngwĩrĩte ũgeni na ngwĩre ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ondu ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa mambura maya ma Christmas maũndũ nĩ maingĩ mathaa nĩmo manini nĩkĩ nĩ gũkorwo angĩ makĩrĩa ng'ondu angĩ nĩ megũkorwo makĩtia ng'ondu no ng'ondu ĩyo gũkorwo ũgĩrĩa kana gũkorwo ũgĩthĩnja mũthenya wa ũmũthĩ ta wĩcirie ĩkoretwo ĩreretwo na njĩra ĩrĩkũ ĩhetwo kĩ nĩgetha ĩhote gũkinyanĩria harĩa ĩkinyĩte na to ũguo ng'ondu ĩno nĩgetha ĩkorwo atĩ nĩ kũrĩgite na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa kũrakoretwo kwarĩte mũno hihi Gathogo marakoretwo magĩcihe kĩ rĩrĩa kwara mũno na ndũkariganĩrwo o ta mũtugo tũnyitanĩire hamwe na Equity Bank gũtigagĩra nĩtwakũrehera mwago ũyũ kũmbirigĩra we nĩ wahota gũthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ kegiĩ ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi wa ng'ondu na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ reke tũingĩre gũkũ tũmenye ũrĩa kũhana atĩa twaririe wewe Yesu nĩ mũciare wega hayai mũkũri witũ aciarĩtwo nĩ Maria ũrathi rĩu nĩ mũhingu Yesu warĩra iheo twetagĩrĩra wewe mũkũri witũ aciarĩtwo nĩ Maria ha hodi hi oh ho busi me wa yo jabu yeni hililu haya boga ithie Father Christmas na niokaga na kindu gitagwo kimbembe-ini ona kamũiria twarĩtie onayo wambe okorwo wenyu kagima rĩu yes tuko tuhanaine nice good yeni nĩtũthongere haha tũrĩ story kamũiria rĩu tũcokere irio gũkũ yes niĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũreyũria ũyũ nowe nĩwe reke onani nyambe rĩu njoke wĩthĩ-inĩ wakwa yeni rĩu nona nĩ yeni rĩu geithia mwĩroreri nĩgetha twambe tũkĩmenye gũkũ nĩkũ no tũtarĩrie mũgũnda ũyũ wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Gathogo ndĩ mũrĩmi gũkũ Girigiri mwena wa Begi mũgũnda witũ wĩtagwo Kingdom Farm mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa mbũri mũthemba wa ng'ondu nĩcio tũrĩithĩtie gũkũ tũrĩithagia ng'ondu ithuĩ tũtirĩithĩtie mũthemba wa mũgoma mũthemba wa ndomba tũgũraga ndũrũme tukagũra ndũrũme ciugũ-inĩ cia andũ arĩa mena ndũrũme njega tũgoka tũgaciarithania mbũri citũ ta ithuĩ nĩ tũgũraga ndũrũme citũ mũgũnda wĩ Rũmũruti kũrĩa Laikipia na tũkagũra kiugũ kĩngĩ kĩa mũthũngũ gũkũ mũgũnda wĩtagwo Marura Farm tũgakĩgũra ndũrũme kuo tũgoka tũgaciarithania mbũri citũ hihi rĩrĩa Gathogo watũtarĩria ũhoro wĩgiĩ no mwaka mũndũ agĩre ng'ondu kũndũ kũrĩa kwĩna ng'ondu iria kinyanĩirie ikĩro ũguo nĩ kuuga atĩa tuthiaga kuo tondũ nĩ ũrenda breed ĩrĩa njega nĩ ũrenda mbũri njega nĩ ũrenda mbũri nene nĩguo mũgũri akĩgũra rĩ tondũ mũno ithuĩ tũ specializaga na kwendia ndũrũme tukenderia andũ rĩu mahinda-inĩ ma mathigũkũ tukenderia ndũrũme na mũndũ agĩũka kũgũra ndũrũme yaku rĩ nĩ arenda kũmenya ĩna ũritũ ũrĩkũ ngũrani ya ng'ondu ici rĩ ĩkoragwo ĩkĩ he kabũri twakorete ya baba itũ makĩrĩithia kabũri kanini na mũno gakoraga ta rĩngĩ tũngĩ tũtukanu rangi mũno ũrakora nĩ tũtune ũguo twĩna marangi bani ũguo na tũrũhĩa tũnini tumĩte tũgekonja kabũri gataraneneha twaciarithanĩrio thĩna wa gũciarithanĩria gũkũ mũno rĩ ũkorete andũ aitũ mũno maciarithanĩtie mbũri agaciarithania nginya akaia gũciarithania agathũkia breed wakoraga kabũri nginya nĩ kũnyiha karanyiha handũ ha gwĩka atĩa kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũcenjia ndũrũme o thutha wa ihinda ta rĩa mwaka ũmwe ũgakorwo nĩ wacenjia ndũrũme wekĩra ndũrũme ĩngĩ nĩguo ũrehe breed njerũ na nĩguo ndĩgathiĩ ningĩ ĩkĩrũgĩre arĩa maciaranĩirwo kana anyina nĩ ũndũ wa yuthi kana mũndũ mũtumia kana mwanake ũrĩa ũngĩenda kwambĩrĩria angĩambĩrĩria no wambĩrĩrie kũringana na wendi waku wambĩrĩrie na mothers maybe ũgũre manyina wagũra manyina ũcoke wethe ndũrũme njega kwaga ũguo ũgũre tũmĩatĩ tũnini ucoke ũgĩcarie ndũrũme njega ũciarithanie na ningĩ no ũthiĩ njĩra ya kũgũra ici nene ũgĩthiĩ thoko ũkĩgũra ici nene ũhotete atĩa gũtigĩrĩra nĩ wagirĩrĩria inbreeding ũngĩrora haha hatirĩ na
mbũri ona ĩmwe ya mwatĩ. Ici nĩ ndũrũme theri iria tũcagũrĩte tondũ wona wetĩkĩria haha hakorwo hena mwatĩ ĩkũrũgĩrwo nginya gaka kangĩ ũrona he gatũrũme ũtangĩenda mũno ũgũkora nĩ karũgĩire mwatĩ waku na mbũri yaku ĩgakorwo ndĩna ciara kĩndũ kĩrĩa standard ĩrĩa ũrenda. Koguo tũcagũrĩte ndũrũme igĩrĩ tũgekĩra mĩatĩ-inĩ, ici ingĩ ciothe tũgaciga kando itionanaga ona itioyaine na mĩatĩ. Mwena ũyũ wa mbegi nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo gwarĩte mũno, hotete gũtigĩrĩra nĩ warĩithia ng'ondu ciaku na ndũnagĩa na ihinda rĩrĩa rĩa kwaga irio kana ona gũkorwo wĩna ihinda iritũ rĩrĩa ũrarĩithia ng'ondu ciaku. Kĩrĩa twĩkaga ithuĩ tũgaĩte paddocks. Twagaya paddocks nĩkuo tũtwaraga mbũri citũ igathiĩ ikarĩa nyeki kuo, kũrĩa tũtigĩrĩire atĩ gwĩ kanyeki karatigara kuo, tondũ nakuo nĩ gũkoretwo gwĩ kwaru mũno. Twĩna nyũmba ya nyeki haha, nĩ tũkoragwo na nyeki tũkahota kũiga nyeki citũ ta 3,000 ũguo, no gwa kĩbindi gĩkĩ mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ gũkoretwo kwĩna riũa rĩkĩru mũno, koguo nginya wagi wa nyeki ũgakorwo wĩ mũnini mũno. Kwĩ hĩndĩ tũkinyagĩrĩrwo tũgakorwo nĩ tũracithĩĩra nyeki na tũgacitukanĩria na kamũtu kanini rĩrĩa kwĩ mbura, tondũ mbura ĩteithagĩrĩria mbembe nĩ yumire ĩ nyingĩ mũno, koguo tũgathĩa mĩcakwe na tũgatukania na mbembe tũgacihe na tũgagĩcoka o ũguo ũrona tũrathiĩ tũcihete cumbĩ. Mĩatĩ ndĩrĩ haha, ta tũtarĩrie hihi mĩatĩ yaku ũigaga kũ? Mbũri ya gĩke nayo nĩ ũgerie nayo nĩ hũne na ũcoke ũrore ciana ciacio. Mbũri nĩ ĩgiagwo mũno nĩ iroboto na ndaa. Nĩ harĩ mũthambĩrie wa kũhũra na mbombo na nĩ harĩ mũthambĩrie wa kũrikia. Nĩ tũrĩ matiramu tũtinĩtie manene, tũkanyita ndũrũme ĩrĩa kana ng'ondu ĩrĩa kana na twana tũrĩa. Kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno harĩ ng'ondu nĩ kũmenyerera ciana, tondũ ciana ciaciarwo nĩ ciũragagwo mũno nĩ iroboto. Ũtigĩrĩre ciana ciaku nĩ ũrathambia na nĩ ũrarikia wega maĩ-inĩ mena ndawa nĩguo iroboto na ndaa cikue. Na gwakinya nĩ kũiga ratio ya kũiga mĩatĩ na ng'ondu kana na ndũrũme ici, wagĩrĩirwo kũiga ndũrũme cigana na mĩatĩ igana? Tũigaga mĩatĩ 100 na ndũrũme 2. Ta rĩu ũngĩthiĩ kiugo-inĩ kĩrĩa kĩna mĩatĩ kĩna ndũrũme 2 tu peke yake na kĩna mĩatĩ 100. Mbũri ĩciaraga thutha wa mĩeri 6, koguo yo ya ndume rĩ ĩkabatara ndume rĩngĩ ningĩ thutha wa ihinda rĩa mĩeri 100 kĩndũ 6. Koguo nĩwona ndũrũme nĩ ĩrakĩamba kũrelax harĩa. Na gwakinya nĩ thoko rĩ, hihi mĩatĩ nĩ ĩgũragwo ĩ mĩingĩ kana ndũrũme nicio cigũragwo ciĩ nyingĩ mbonaga thoko? Thoko iringanaga nĩ mũrĩmi okĩte gwetha kĩ. Rĩngĩ ithuĩ tũngĩthiĩ thoko mũno tũthiaga tũrorete maitho maitũ na hakiri itũ yothe ĩkoragwo ĩrĩ ndũrũme. Tũtithiaga nĩ ũndũ wa mĩatĩ. Mĩatĩ itũ twendaga twĩciarithanĩrie nĩguo tũkona breed njega. Tũngiuga tũhũthie ndeto ĩyo rĩ, nĩ kuga atĩ ndũrũme nĩ ĩthiaga mũno thoko tondũ mũthĩnji agĩrire ndũrũme. Mũrĩithi mũno rĩu ta ithuĩ tũrathiĩ kũnorithia ũrenda ndũrũme. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hihi gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na wĩigithia, nĩ tuiguaga nĩ kũgĩte na institution iria ciĩtagwo cia bengi na nĩcio twĩtaga ta Equity Bank. Hihi ta twĩre nĩ atĩa mangĩhota gũthiĩ Equity na mambĩrĩrie wĩra ta ũyũ wambĩrĩirie? Mũndũ mũnini rĩ, kĩrĩa arendwo ambe athiĩ kwa Equity ahingũre account. Arĩkia kũhingũra account agĩe na karaini karĩa ka Equity. Agĩa nako agakomba arĩ thoko na akagũra mbũri na agathiĩ akendia na akarĩha. Na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũthiru. Thumu wa ng'ondu iria ciĩ gũkũ nĩ ũteithagia mũno. Ta tũtarĩrie hihi inyuĩ mwĩkaga atĩa na thumu wanyu ũrĩa wĩ gũkũ? Ithuĩ tũrĩ arĩmi rũĩ-inĩ. Twĩna mĩgũnda itũ na nĩ wanakorwo kuo. Koguo thumu witũ wothe nĩkĩo ũrona kũhatĩtwo ũgathera. Thumu witũ wothe ũrutagwo mũthenya ũgathiĩ mũgũnda tũkarĩma naguo. Bata wa kwara mahiga maya twarĩte ũguo nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa gwĩka ũũ rĩ, nĩguo ndũĩ nĩ kwenjekaga. Ta rĩu nĩwona nĩ kũraura, maĩ moka rĩu maroka makomeire mahiga magathiĩ maumĩte magathiĩ mũgũnda. Korwo gũtirĩ ũguo rĩ, mbũri ĩngĩroka ĩkaingĩra ũngĩrakora mbũri ĩna gĩcoro nginya kũgũrũ guothe. Nice. Hau nĩho tũkwamba gũikĩria, no nĩ tũragĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho twende kwaria ũhoro wĩgiĩ ndopa kana mbũri ici cia kĩndũ cigwĩtwo cia nyama. Tũkahutie mũtambo ũcio tũracoka. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩanĩra, gũkenanĩra na gũcokeria Ngai ngatho. Niĩ Mwangi wa Maina ndĩ haha gũkwendithĩria thigũkũ njega ya Krismasi ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Mwene Nyaga. Merry Christmas. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa 3. Ndio sasa akapatikana na hiki kisa cha majambazi na akapigwa risasi akakufa hapo tayari.
Andũ erĩ kũragwo na nyũmba igĩrĩ kũmundio mwaki kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya Lamu. Aciari kũrio maigĩrĩrĩke ona magĩkũngũagĩra nĩguo kũhũthia mũrigo wa bithi ũrĩa mang'etheire. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ kĩgirĩko kĩrĩa kĩgeragĩrwo nĩ arigitani arĩa matharaga mĩoyo ĩrĩ hatĩka-inĩ. Top Love Kenya turakwira asante nego twarana na izwe 2022 ugatua Top Care mushie waku mwihokeku wa woigithia na reu twina funga mwaka na ploti campaign buroti cia juja phase 38 totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road ne 395,000 booking ya migodeno yeri ne 100,000 ugetekirio gwaka hau icio ingi turi kanere hura thimu 0708 000 999 Tosherero iro Greek Towers. Top Care ne mushie waku mwihokeku wa woigithia. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Christmas Lesedi developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikyo maragwitira broti prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara primary school no renderio na ciringi 750 ino ni Christmas offer ta imagine broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer o broti ena ready title deed no go transfer wariha ukaneo title deed yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 orige tuma kiugo Muthara kuri 23934 weheke ndukahe tukone offer ya Christmas. Petals Technical College ne hotanire uvomithani wa certificate na diploma ta cosmetology. Tukanacha talents aruto aito makionania creativity ta modeling in Wakanda style. Indian head massage now atagathi godhi ya mass communication in our modern studio. I go by the name Harriet Rush. Information technology motirira aruto de megwatera skills shakereu itakia January 2023 no irathie na mbere tosherere Kiambu Petals Plaza Kanohore thimo 0707 490 390. Waithira iki wanogerera uguo nyumete kuonaga burodi wa John wa kwaranguriire nona kae gukerevara kota igwete horo wa Zani Properties ni ndia miguda na kuri marakwenderia kwina mai kwina thitima kwina kanitha kwina macukuru no wana haha Thika nyita barabara Garissa Road hetokara address hau hetagwo Sarama naguo mugondo naguo depote baite miguda turamendagia na thogora wa ciringi 600 ma 50 riu turamendia nake 550 etano kareure tungimonera ko ndwarie na aria nene hari Ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis na ũtũcerera wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigũte. Najua kuwa mnaweza do
more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no machia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Hamaretwa makwa ni Bishop Michael Waderi. Nidiragwitira kesha kana githomo kia utuko kiria gigakorwo mweri 31st Dubeli Stadium. Ni ugoka nigetha wamukire mashafi mako hingura mirango iria Jehova Ngai wa Israeli tuigire mwaka wa 2023. Ona mashafi mako hinga mirango ya maruo, mathina na minyamariko ona mirimu. Mweri 31st Dubeli Stadium utuko kwanjiriria thaa 2 o nginya rucini. Kigosho gigatongorio ni Shiro wa GP na Betty Bayo. Yes, guiria maburaini maya ma Christmas tugukorwo turi guku tukendea kwaria maingi megi urithia wa ng'ondu na andu aingi muno ni njui mana rithia ng'ondu no nduri wamenya atiriri no urithie ng'ondu icio ciaku na cituike cia gukuhembia na hau niho gathugo ngwenda kwiyuria atiriri wira uyu wa ng'ondu ri ni ucokagia tu wa fan tutingiruta wira uke uruta wira wa fan wandike mundu wandike mucitari coke ucigurira ciumbe ni nduta wira kilimo biashara riria mundu athi kugura mburi niki nake mundu agirwo gukorwo akirora ta riu ni uga thoko ya Rumuruti ni uga thoko ya Nakuria Naroko hihi mundu agirwo guthi kurora atia kana gutigirira nigetha ndakai kuhingicwo niki nake mundu agirwo ni gwika wi muriithi umenyerete kurithia mburi uthie thoko ni umenyaga mburi njega na ni umenyaga mburi ina thina undu wa keri ni wega kuhuthira andu aria mekuta riu ni ta thoko ciothe ta riu nguhe muhano na thoko ya Rumuruti ni ndina mundu huthagira Rumuruti tuthia nake ona ndakinya ni kaba ndimuriha no nake akajagurithia mburi njega ndathie thoko ya ino enge ya mwena wa Narok ni ukorwo na mundu kuu muraiguithania nake ugucagurithia mburi njega na ningi maitho namo tukire namo ni uramenya mburi ino ti njega ni urona he mburi he kamurimu mburi nyitagwo ni ukona yambiriria guthiuruka uguo na wona yagwa thi no gukua koguo ngikuwa mburi cia muthemba ucio no wathie hathara mirimu ni ndaigwa no wagweta ni mirimu iri kwingi ngikorwo ikigomera ng'ondu cia murimi uria muno ugumagirwo ni mathina macio ri ni murimi ni muguri uria muriithi riu ta ithue wagura wathie kurithia no uria uguraga agathie guthinja ri agikamenya ni gukuaga ndui ni thinjirwo ta nie ngikinya uguo ngiuma thoko undu wa mbere ni kwamba kuonana na ndagitari wakwa agoka agathecera ng'ondu agathecera dawa ya minyo ringi mburi ndire yaheo minyo kuma tene na agacoka akahe ya kanua ikinya ria kere ni urore mirimu iria imurigiceirie na iria muthinagia muno he kamurimu gatumaga ng'ondu muno iharwo muno kamurimu kau koraga ng'ondu no ukore urari na ng'ondu 100 kana 200 akora ng'ondu ciaku ni gukua na ni guthira ireka ate na ni guthira irathira koguo ni kuri dawa na gucaria utari wa ndagitari ni kugiaga na ataramu a thirikari aria makotaga guteithiriria murimi riria ararithia ng'ondu ciake ni mokaga tondu ona riria gwagitua kugia na murimu na outbreak ya murimu fulani ni mokaga na magagitumenyithia na magatuthecera mburi cikoragwo ci mithemba igana iro ta riu ni ndirona kwina cio cina mutwe wa white ukirora haria ni ukuona ginya ingi ni ukuona cina mutwe wa brown na kwina ici cia mutwe wa black no thi no ria tukwaritie haria mbere wa breeding ng'ondu iria njega muno ni norona ina mutwe muiru na mwiri uyu ungi wa white tondu yo ni ndomba na nginya ungicirora riria igukura ni ukuona ndomba ni kurituha na ni gukorwo na nyama ya cama muhere wa irio wa ng'ondu no nyende gukorwo ngiutaukwo hihi ng'ondu ciagirwo kureheo cikiheo irio na njira iriku ng'ondu ndiriaga irio nyingi ng'ondu umithire nyeki warikia kumithira nyeki no coke ukorwo na kamutu kanini na tariu ungikona mbembe riria kwi mbura ukona mbembe na micakwe uthianiria hamwe kimutu kiu gicoke gikirwo gacumbi mburi yo erumite kindu kinini na coke rumenye kire ya hithitwo ng'ondu yaku ni yatinda
yaria nao makirithagia na thara wao naguo atia muno ng'ondu undu uria ingienda kwira murimi ni ati ndiendete indo ici ciina mai thara ni uri mai maingi muno ni ukuona ni iraharwo muno na riria iraharwo guo ri ni irate weight uturingithanie urithia wa zero grazing na ng'ondu ici cia kurekereria kiweni-ini cithie cikarie ungithie cieni-ini ona andu aria mumite mwena wa Central Province mwoka na guku muga murenda kuria kagondu ga guku tondu ni kaumite na nja gakaria mahuti maya mana guku nja gako kahana tari kaburi habo riu kaburi kau urite no igwa ni uraigwa ni kaburi kega na ni kena cama na ni gegukura na ihenya tondu guku nyeki-ini ino ya guku weni-ini ri ni irahota kuoya kiria giothe irenda ta tutaririe ngurani ya ng'ondu na mburi niki mburi cia mugoma ni iri gitango hanini na riria guku gutari na andu aingi andu matiokite muno ni twahotete gucirithia kwa uingi no kwa ihinda ri ni twambire gutigana nacio tondu nginya kamundu tagakorwo na gakurite guku mugoma ndwitikagiria gakure uyo irenda mundu wina weni munene muno mburi kundu iguthiururuka na kuu na ningi njigua ukirwo ngiona wagurirwo wi muthuri ugurirwo tumigoma hau utinda natuo andu acio marenda gukuraga tondu turaga ihenya-ini hari mburi ndaigua nginya ikihaya kuhaya kau kurehagwo niki kuhaya ni kurehagwo ni minyo na mathina ma mahuri koguo riu te waigua irahaya ndiagirwo ni kuhaya yagirwo ni kurorwo ni thina uriku ucio uratume haye ni mogwati mariku wanagerera thiini wa urithia waku wa ng'ondu ni kugia na outbreak ya ng'ondu ya mirimu ya ng'ondu igaciuraga muno riu murimi angikorwo ndaramenya murimu ucio ukaga ihinda ririku tondu o murimu ta foot and mouth ni kuri mieri ire ciukaga ni arithia ng'ombe ni tuwi na ni tuciroraga koguo nacio ng'ondu agirwo ni gukorwo kimenya murimu wa uyu ukaga rina na affectaga mburi na njira na ugie na ndagitari wi hakuhi niguo riria kuragia thina ucio ri mukageria kung'ethanira na thina ucio na ihenya muno na kugeria kurigiriria ndukamukore thoko yagirwo guthie thutha wa kahinda kariku uge riu ino ni yakinyanie ihinda na riu ni yagirwo guthie thoko riria wagura mburi ri ni gukuringana wagurire kaburi ka mieri igana kana ka miaka igana ko no uhote gukorwo ukigura mburi itarakiria mieri 6 tararithia makiria ma mieri 6 ri ndingigutwara hathara ni gukorwo wa miendia na ni gukoya kuhe faida gukira gukorwo ni yambiriria gucoka thiini wa muhuko waku na muno ni njuge mburi ici cia kurithia guku werũ-ini riria urarithia mburi nyingi ri hathara no hinya muricemania nayo no watwira horo wa kurithia na kindu gigwitwo dry matter na ni koragwo njega compared na nyeki njigo ta tutaririe fata wa cumbi thiini wa ng'ondu iraria ukoragwo wiki na cumbi uria uheagwo ng'ombe no ukorwo no guo cumbi uria ukuhe ng'ondu ciaku cumbi uria uheagwo ng'ombe ri utiganu waguo na wa ng'ondu ri ni ati kuri uria wa iria ino ndukuhe cumbi wa iria uyu urabatara cumbi ona ni ukurima na magadi ino ndune gicumbi kiria kia raithi gia ikunia gia kilo 50 ni ukurima na kio ng'ondu ndu kiria ng'ondu cumbi ureka ri urarehe umiriru wa mahindi thiini wa ng'ondu na ugacoka ni urarehe kung'ara ikahota gukorwo ni nyuire tumayo natuo niguo ikihote guthia tuirio hau twagweterwo uhoro wigie kindu gigwitwo cumbi ni hotete twambe tuikirie no ni turacokereria thutha wa kaida atari coho twende kwaria maingi megie ng'ondu ici cia nyama Mwiroreri ni twakinya mahinda mangi mega Ngai atukinyithia muthia wa mwaka na nie Gathoni wa Njehia ndi haha gukwendithiria Christmas ihuritwo ni thayo na mwaka mweru wihuritwo ni irathimo cia Ngai. Ongikone hindi wakorwo ukinyitaria na ithuĩ turenderea kwaria maingi megi uhoro wa urithia wa ng'ondu na ngwiciria undu uria wari muritu muno ni riria mundu eragwo ni mamu wanyu hera ng'ondu ino ng'ondu uyithitwo ng'ondu no na cifuatana ciothe undu umwe tondu mwafuatana atia ta ng'ondu mundu urenda kugura ng'ondu tutaririe kugura ng'ondu yaku atia na hihi kana na mundu ungienda kwaraniria nawe hihi mekwaraniria nawe na njira iriku mundu retwaragia tofauti nake no mundu urathie kurithia mundu urenda mburi ya mbegu ucio no etukoragwo na thogora wake mwanya no ayangia magongona mburi ni uingire rũru-ini ucagure ria gugukenia thogora ni umwe uyu agutiritwo tofauti tondu ni tui no eciaritwo
ndurume no ciaritwo ni burina na ni buri njega arenda ndomba koguo aroka augite ndirenda ndomba ya mbegu ucio no nginyagia tumuhutahutie hanini niguo na ithuĩ rĩrĩa aragĩciarĩrwo tugondu twake kũrĩa rĩ ona ithuĩ tũgĩtigwo tũkĩigua wega angĩkorwo agũka na language ya kuga arenda ya gũthiĩ kũrĩa nĩ ingĩre rũru-inĩ rwa mbũri iria tũcagũrĩte nĩ cia kũrĩa oke acagũre ĩrĩa gũcagũra thogora wacio nĩ ũmwe nĩguo tũtigagĩtinde atĩ ndinĩria njĩkona thoko itũ mũno andũ nĩ matũĩ atĩ nĩ tũrĩithagia mbũri nĩ tũrĩithagia ndũrũme koguo andũ arĩa marenda ũhoro wa magongona maya mathuri magongona nĩ ũgĩire nothoni magongona ma Christmas nĩ otwerekeire nĩ otũrĩ mũndũ wĩna magongona nĩ moĩ gũkũ nĩ monagĩra ndũrũme kuo koguo itiagaga thoko thaa ici tũraria nawe ng'ondu mũndũ ũngĩenda kuga tondũ mambura-inĩ rĩu ma kirithimathi mũndũ ũgũka kuga nĩ ekwenda kũgĩra kagondu rĩ angĩkagĩra na mbeca cigana ũguo kana hihi agũkinyĩrio cigana rĩrĩa ũkiuga nĩ ekwenda gũkĩgũra ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno nĩ mũndũ akorwo na kanamba gaitũ ga thimũ na nĩguo nyona andũ magĩka kanamba gaitũ nĩ 0722 49 8390 wakorwo wĩna kanamba kau nĩ ũgũtũhũrĩra na ndũrũme itũ kwa thaa ici 9,000 ĩrĩa ũkũingĩra rũru-inĩ ũcagũre ucio nĩguo thogora witũ hihi inyuĩ ũgwati ũrĩa mũkoragwo naguo mũnene ũkoragwo wĩ waki na mũhotete atĩa gũtigĩrĩra mwĩna security ya kũigana ya kũrĩithia ng'ondu ngwĩciria ũngĩrora nĩ twĩkĩrĩte ka perimeter wall tugacoka harĩa kaugũ ka mbũri harĩa mbũri ikomaga ndũngĩthiĩ nyamũ ĩyo ndĩkũhota kũingĩra tondũ ngarĩ ciĩkuo na ndanaigua gũkũ mbũri nĩ irĩtwo nĩ ngarĩ na ningĩ ona ndũyona mũndũ arĩ okuo na nĩwe mũrũrũ mũno kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ atĩ okorwo nĩ ta ndũrũme ta icio rĩ ta rĩu hahe ndũrũme igana rĩ kĩndũ ndũrũme icio irarorwo nĩ mũndũ ũmwe no ũtindaga nacio koguo wĩra wa ũrĩithi wacio ti mũritũ igicoke igĩe na ũrĩa ũrĩmenya nĩ cingĩrire na atare na ikiuma nĩ atarire nĩguo ndũrũme yaku ndĩkakĩie gũkorwo ĩkĩũra na ningĩ ũngĩrora matũ-inĩ nĩ twĩkĩrĩte ear tag na tũgekĩra namba nĩguo na rĩrĩa cingĩthiĩ itukane na cia mũndũ ũngĩ rĩ nĩ akũmenya ĩno ti ya gwake gwakinya nĩ marĩhi maku no nyende gũkorwo ngĩtaũkwo agĩrĩirwo gũkorwo agĩkũrĩha kana mũrĩhanagia atĩa na arĩa makorwo magĩkũrĩha ng'ondu ciaku twendaga kanyamũ gaitũ gothe kakagerera kũrĩa kwa Equity na nĩguo nake Equity akona nĩ kũrathiĩ wega nĩguo rĩrĩa twenda mũkombo wa gũcoka harĩa thoko rĩ tũgakĩheo na ihenya koguo hĩndĩ ĩyo yakinya tũmũhe account atũhũrĩra namba ĩrĩa tũkũmũhe harĩa gũtũma mbeca icio nĩguo na ithuĩ twagĩciona tũmwĩtĩkĩrie kuoya ndũrũme yake hihi nĩ mũicuĩte gũtigĩrĩra atĩ ng'ondu cianyu nĩ cihetwo kĩndũ gĩtagwo insurance ya gũtigĩrĩra nĩ mwegitĩra kumania na mogwati ta mau nĩ ũndũ wa bata gwĩka ũguo tondũ wa rĩrĩa cingĩthiĩ cigĩe na gĩthĩna gĩgũka rĩ gĩthĩna kĩu gĩcikore nĩ ũkũhota kũrĩhwo nĩ insurance andũ nĩ moĩ nĩ iteithagia mũno na ta niĩ ndĩkĩrĩ mũira wa kũmenya insurance nĩ iteithagia arĩmi othe kĩrĩa ingĩenda kũmera nĩ tũgerie kwĩrutanĩria nĩguo tũhote gũkũria bũrũri witũ tondũ bũrũri witũ economy yaguo ĩrũgamagio nĩ ũrĩmi arĩmi othe metĩkĩre mũndũ harĩa arĩ na ũrĩa areka atigĩrĩre nĩ eka nerutanĩrie mũno nayo thirikari tafadhali maũndũ marĩa mũrĩmi angĩkorwo akĩbatara tũiguaga mabũrũri mangĩ arĩmi nĩ mateithagio na nĩ marũgamagĩrĩrwo na makaheo indo cia kũruta wĩra nĩ tũheo indo cia kũruta wĩra twĩtiarĩ kũruta wĩra na nĩ tũkũruta wĩra na economy itũ yũkĩre thengio muno gathogo nĩ twacokia ngatho na nĩ twagĩa na nginya namba ciaku cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka gũkĩgũra ng'ondu rĩu kĩrĩa ngwenda wendithĩrie andũ nĩ Merry Christmas na maybe andũ arĩa ũngĩenda gũkĩra Merry Christmas arĩa makoretwo me customer aku ona tu junior tũrĩa tũnyinagĩra na violin no nyende tũice Merry Christmas njĩtagwo gathogo kuma girigiri mũgũnda witũ wĩtagwo Kingdom Farm nĩ kũmwendithĩria thigũkũ njega erorĩria mũgambo wa mũrĩmi andũ makenere enjoy thigũkũ ĩno gũciarwo kwa Jesu Kristo na tũkĩkorwo tũkeneire na tũteithanie mũndũ ũrĩa wĩna kanyamũ kaingĩ ahe ũrĩa wĩna kanini ũguo nĩguo maandĩko maratwĩra rĩu niĩ ndikongerera ũndũ ũngĩ ona niĩ ngwenda gũkorwo ngĩrĩkĩrĩria hau kuma gũkũ mbegi-inĩ twarĩkia gũthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩithia wa ng'ondu na andũ arĩa maratũrĩte merirĩirie mwaka ndũkanathire kĩmithio tatũreheire ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ondu kana ng'ondu ici tũkĩtaga cia nyama hihi rĩu no wahota kũmenya tũndũ twĩrĩ ka tũtatũ na nĩ biacara ũngĩhota kũiga na ĩhote gũkorwo ĩgĩtherema kĩrĩa kĩrenda nĩ patience na ũkorwo na ũigĩrĩrĩki
wigiriku uria wagiriire na ningi ukorwo na ndagitari wa kurora ngondu ciaku uria ciagiriire ndikuota kuongerera undu ungi ririkana maundu maria twarikia guthoma ni maingi muno maria tunyitanire hamwe na bengi ya Equity gutigirira atio nawe hari mwaka uyu ndugathire utaithiite branch iria ihakuhi nawe wananirie na manager uria wiku umwire ni ngwenda kwanjiriria gabiacara ta gaka hau ni uguthii uheo ngombo ni ukuheo githomo kiiganu ki uhoro wigi wigithia wa mbia ona to uguo ni ugukorwo ukinengerwo nginya thabarika uria waguthurite ngwirite tu ngombo twa na ihenya kuhitukira thimu yaku uhihinyite *247# wamukire tu ngombo twa na ihenya hau thimu-ini nduhingure account ku thiini wa Equity nohote kwaraniria nao kimiti wa gitauna uria ritwa riakwa mugambo wa murimi kuma guku gwa gathogo tuganire hamwe twaririe riu onanie ndathie kuria kagondu otogo inyu muratarura mbaru cia kiria hata mimi naenda kukula kagondu wewe iriko ino oka aka niko ndaheo na niguthie riu wewe kuenda sasa ni ceceni ya Inoro TV. Royal Media Services turakwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno. Todo Joy Millers Limited mamwishirĩtie na miena yothe mutu wa ngano raha premium ĩrĩa yoĩkaine ta kabagara na rĩu Joy Max mwĩvoko. One tawa